kon hindi ranja nene ndio ndakoroda kurehe thukuru shukuru wa haria Gong Road mwena wa Dagoreti kona thukuru ciana ciuma thukuru ya momoka na thigoshini ciagura ciana ni kurathi na mihango ya kugeria kuhonokia ciana icio na iria ihonoketio ready kana iria tayari riketie kuhonokio ni story to thibitari ni wa Kenyatta na gushiria tukumenyeria ole kurathi na mbere kuria thukuru ucio witagwo thukuru ucio ndenda kurugwetaritwa thukuru ucio witagwo witagwo Precious Talent Top School ukoragwo haria Gong Road na karatika ni ruthingo rwagwa rwagwira na ciana ni gukinyite tayari kirathi rwa momoka ciana ciagwirwo na ni kurathi na mihango ya kuhonokea ciana icio no irathi na mbere tukumenyithia uria kurathi na mbere mihango iyo irathi na mbere na haria kinyite tugira tukumenyithagia uria kurathi na mbere thukuru cito Precious Talent Top School ni ku momoka wa momoka ciana iri kirathi na mihango ya kuhonokia ciana icio no irathi na mbere na aria mahonokete tayari ni matoretwo thibitari-ini wa Kenyatta wacenge o mihango iyo igithiaga na mbere na utugunda kuria tuguthi na mbere na ukumenyithia uria mihango irathi na mbere ni mohoro ma hi na hi ko ni hindi wa intaneti na ithui urathi na mbere na kuria tabarĩra ya Inooro rũcinĩ na ũmũthĩ ndĩratwarĩrie ũhoro wa ũrĩa aciari tũnanĩtie ciana ciana ikanana ikaragia ũrĩa ikwenda nĩ ronire TV-inĩ kana ũronire nginya kũndũ kũngĩ mwana akĩrũgama akaria ciugo citangĩhota kũgweteka nginya nĩ ithuĩ andũ agima ona citagwetagwo nginya kĩrabu-inĩ nginya kũrĩa ngiuga atĩ kwa waganu kwĩragwo kwĩna waganu ũngĩario atĩ mwana tocio nĩ ekũrũgama akaria mĩario ta ĩyo nũ tũkũũria kĩũria nũ wagĩrĩire kũũria kĩũria nĩ hahahĩtanĩte macio mothe tũkwarĩrĩria twĩna Beatrice Mũragũri nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ehumbĩte ta mũrutwo nĩgetha ahote kwaria ta mũrutwo ona rĩa arutwo nĩ ekũhota tũkũhota kũmenya nĩ kĩ arutwo mara nĩ kĩ kĩramagia nyambe ndĩ mũnyitioge nĩ Beatrice ndakorwo ndakũgeithia harĩa koguo rĩu ona ndĩ nĩ orita rĩa no gũgeithia tu ya formality kũhana atĩa nĩ kwega mũno ũhoro waku na wĩ mũthaka mũno wĩkĩrĩte uniform ona ndĩ ndeciria mũndũ mũgima agĩkĩra uniform no ĩmũhanĩre ũguo na rĩu nĩ wamenya angĩ aitwo na ona twĩkĩra uniform rĩ ona to wĩra uniform ĩno nĩ ya primary school ndathomagĩra no ndarĩ class 7 1996 na nĩguo uniform ya gwitũ yacenjirio twekĩraga yellow na green no tondũ twarĩ athĩni mũno rĩ niĩ na my brother tũtiahotire gũtuma uniform ĩyo koguo gĩkĩ nĩ kĩroto gĩkinyanĩire tondũ twarigwo nĩ mami atĩrĩrĩ either mũcagũre mũtu kana uniform tũgĩcagũra mũtu hĩndĩ ĩyo kwanyu nĩ kũmũragũri by the way gwitũ nĩ gaturi gwatuhi na ũtana ngahika kũrĩa mũkũrũ-inĩ karundu ũmenye nĩ njũĩ gĩkũyũ na nĩ njũĩ gaturi kũĩkaine na kĩndi kuga tondũ no korwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wathirire niĩ andia wonete ũguo maugaga na ndingĩcenjia rĩu ũrĩa maugaga niĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ gaturi gwatuhi na ũtana ta mũciĩ ũyũ wanyu ta gũkũ kwa Inooro karibu sana mũndũ gũtwo Beatrice nĩ ũronire video ĩracakinĩtaga gwa kwa mehemehe ya mwana wa mĩaka ikũmi na ũmwe na tondũ nĩ njũĩ wanakorwo wĩ mwarimũ wa thukuru ta icio thukuru icio cia goro nĩ njũĩ wanakorwo wĩ mwarimũ mĩaka ikũmi na kĩndũ kuo ndakoretwo ndĩ mĩaka kenda mĩaka kenda thukuru ta icio rĩu icio cia gwetwo icio cia group of schools icio cia my right cia my right mwana ta ũcio ta mbeũ njĩre what was your first reaction kana ũndũ wa mbere wona video kĩrĩa gĩokire mũtwe-inĩ waku ũndũ wa mbere ndona video ĩyo rĩ niĩ ndiambire kũmakio nĩ mwana ndambire kũmakionia reaction ya andũ social media-inĩ ũkora mũndũ andĩkĩte korwo nĩ wakwa angĩrĩ approved school na muge ũguo rĩ ona ndarĩkirie nĩ mathĩna ma behavior kana ma mĩtugo haya ũgĩ akauga aciari nĩ mahĩtĩtie bara ndarorie reaction no mwana ũyũ rĩ ndamũra rĩu e mũndũ kĩũmbe rĩ I could see nĩ ndonaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wake nĩ ingĩamũrorie na riitho rĩa mũtaarani na ndĩ mũrore na riitho rĩa mũciari na ndĩ mũrore na riitho rĩa mũndũ wa watho ingĩamũria na riitho rĩa mũtaarani rĩ ndonaga mwana ũrageria kwĩyaria no avenue kana njĩra ĩrĩa yatũmĩra rĩ ĩgakorwo nĩ njĩra ĩtekĩte atĩa ĩtagĩrĩire kũrora na riitho rĩa mũciari rĩ ngona mwana ũyũ rĩ he kĩndũ araga na nĩ arathiĩ gũgĩethana kũu ũguo kĩrĩa barabara-inĩ nyambe ngũtithie o hani tombe tũthi kũrĩa thukuru-inĩ ũcio wa Precious Talent Academy ũretwo Precious Talent Top Academy kũrĩa mwena wa Gong Road tuone mbica icio ũrona cia njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mbica cia mwena ũcio cia mĩhango ya kũgeria kweheria indo icio cia gwa cia kĩrathi nĩ kĩrathi kĩa momoka na kĩa momoka arutwo me kũu thĩinĩ rĩu nĩ ũhoro ũrĩa ũreyumĩria nĩ andũ mokĩte agũteithĩrĩria kweheria indo ici cia gĩthũka kana indo cia kĩrathi gĩkĩa momoka tambe tũigue hanini no nĩ tũgũcoka ngũcokie kuo
no ni thukuru ucio ni thukuru wa Precious Talent Top School Korea mwena wa Gong Road na ni haria hakuwe na Gong Race Course na thukuru ucio ni kumomoka wa momoka kira ni rathimo cia momoka ciana cie kirathi na iririkiti kuno kini twaritwo thibitari ni wa Kenyatta na ruo ni mihango ona ya kweheria indo icio kana mafati na bao na mahiga ni getha ukirorekeke kana gukiri andu makiri kuo ni ruo ni mihango ni reherio ni andu na ngoka ni mukiheria na njirere yagirire gucekoro hi kwina mwana ugikoro kana mwiri mundu ugikoro hatite kuria wita mwarimu ni uhoro wake hamuna na muciari ni njwe aciringiri ni mamakite muno to matira menyenete kurathi na mbere no rika na muciari kana mwiroreri witu tu kumenyithia ra kurathi na mbere makiria agikoro kwi mwana wa gurara kana kwi mwana wake ona mutino muru makiria ya oguo njoko tu kumenyithia na njirere yagirire uthukuru witagwo Precious Talent Top School ukoragwo haria handu hetagwo Gong Race Course opposite kogo ni farafarere ya Gong Road na tu kumenyithia maundu aria mari imeria ona gutuka ni turakunia bica cia imwe kwa imwe cia andu makiria kweheria indo icio kana kweheria bao icio na mafati na mahiga maria mama moka tondu ni ciana ciuma kirathi thingo cia momoka tu kumenyithia maingi muno tu na benda kwariria bado o uhoro wa igi ciana na ria ciana cie thukuru na ona twararirie ni undu wa uhoro ucio wa ciana icio ciraria uri kwenda ikononorika no ndu akena mutino wi guka mutino ndukire njamba no nginya kwira gaciara mahatha no nginya kongithia tweri tutaraikara tu kumenyithagia uria kurathi na mbere mwena ucio wa Ngong'u na bado ruo gituire uhoro ucio wa mujatu ati mbica wona mwana ucio urathi na mwana ucio ri ngithuthuria ta muciari ngiona twina generation iho iria yatagwo kamamu na kababa tugikura ri niwe no riu ndagikeno ya ciari na ndagikeno ni tutete kiria ni tutete mwerekera woka ni kurera turatengerania na madigiri na bia ukorora bururi wothe ukorora thi yothe no ugicoka ri mwana ni eherire no uria wekire ri ni wagiire tondu kwina wina uhoti wa kibia ni wahotire kugeria gapu ya muciari ri ukimenyoria na kindu kingi na kindu kiu turaiyoria nakio thiku ici ri ni electronics njugi atari na njuga maita maingi no utumane mawira maingi muno no ndungitumana wira wa kurera mwana no nginya ukorwo wi hau wirere mwana ndungirera mwana online aturajirie thukuru icio wanjira thukuru icio neneri ni ire kodi ya ku respect mwana ya ruraya maundu metagwo child protection policy maria maugite nginya ndwagä rä u nä å korwo å kä embaras mwana kana gå conorithia mwana nä ngå heana example kå rigana rithä twathomi na 844 tagä thiä ndwonaga å ngä ahä tirie nä weragwo turie maru kä haro na å tire woete moko na igå rå å guo na å kaigä rwo ihiga rä ngä hauo kä ongo na kwa må tino må ru mamwanyu kana baba wanyu angä gå kora nä gå kuongerera ha agå kuongerera agå kå hå ra na kuongerera ihiga rä ngä kå ngä hotekä ka hakuhä agå rä re mwarimå conda nä kå ruta wä ra mwega tå kä hå rä two nginya thoko na tiwe mwanyu å rakå hå ra tondå mwana arä wa jami niä nä ndurä tie maru thoko ya kawerå ndagä ka ikå mi mwarimå acemanä tie na ni ngä tanuka bg akä ndigä ra må tumia wa mboga hau akä njetera thaa må tumia wa mboga arä kia ndagä ka ikå mi ciathira rä rä u anjä thiä wå inå ke andå kana tanuke rä ngä bg nä å ru nä wanyita warä u aranjä ra mwä thukuru ona nä orokaga må kerwo mwana agakwä ra atäatä ona ranjä rä he mwanä wakä rie må thaka nä ndathomithagia cukuru-inä mwe nene ici cia kä mataiba na ndikwenda kuga rä twa rä u na nä ndaingä rä te ndä må nini ndarä minji minji na agä korwo rä u ndagä ka nä ndaiganä ahändä ä igå rå nä aikå rå kaga ndaingä ra kä rathi rä mwanake warä kä rathi kä u tondå yarä cukuru rä mwanake warä kä rathi kä u rä nä andorire na akiuga kä å ndå akiuga na nä gå gwä tä kä ra kuga twari å horo wa mä tugo haha må rutwo kä mwana ndä mwarimå makwaria å horo wa mama njoroge nä ndaiguire ndathirwo nä hinya tondå maå ndå maya rä korwo ndamaiguä te na gå kå bara ona tiga rä u na mä acio nä na å kå ngihaica matatå å ndå å cio ndå ngä athumbå rire no rä u kå rä a ndä roka gå kundania å gä rä na kå ruta å rimå kå igata å rimå njä kä njä kä re å gä rä å guo nä å nda å å ndå å cio nä wahinyä rie må no na ngiuga kä rathiä kä ndigä thomithia ngä thiä kå riboti kwä administration athiä kå riboti kwä administration rä ngä rwo atä rä rä nä waya not in class only wagä rä u wauma kä rathiä nä tondå wa kä å kagä rwo nä gå thomithia å rä kie å kä o riboti ningä ntoto ikonge akweli kabica mwana aiga koguo guo wero hota bast niguo ukweli ni mwana thukuru ra kwira guo ni mwana murito wa njira no ndathi na riu haria cira inere ni ukweli kabisa mtoto ikoge ukweli uko na bast mzuri riu kwa munyakare ni ndai umirio fyo nagio kirathi kiu ndigi coka mwana cio mwana cio atawairo ikinya na ni oirwo ikinya na kiingatwo thiku igiri
aso kare na nikiona jikita uniform wino ri aso kare ni ndendire kumenya niki kiratuma mwana uyu ekirathi kia year 8 ni equivalent like na form 1 in 844 niki kiratuma one na maitho ma mudrume wa miaka 40 eh akurore na maitho ma maafisi ma mudrume wa miaka 40 na mwana na miaka 40 uko na bust what a bust ri hata aso kire uthuthuria ri ngiona mwana ucio aumete from broken family okay na ni akoretwo akionanga indo cia muthembo ucio na njire tagireire so ni ngitiga gukonde mwana ngiambia kuguciria mwana hakuhi nanie no ngamikajua na ki hena boundary na tondu no mudrume no arona ngiakira boundary no ni ndokire kumenya atiriri na nikio ru generation yuno twi nayo ati ni twaumire kuria aciari maikaranagia ni tondu wa ciana riu maraikarania tondu akira mundu aigirira methaini siana ikorera riu mwana umi ati ni ndwa aciari tena mauga atiriri reke jikare kihiko-ini giki ni tondu aikondu rakihurwo ringi no hari urona hena icio itarakinya mbura kihiko-ini giaku he kundu gutarakinya mbura kundu gutarakinya mbura no ndu kumaka tongu kumwe kuraura kundu kuria kuraura I ukauga haha haramera nyeni ri kendi giterere giki rucio ni muthenya ungi aciari aria twari nao hau kabere-ini ri ni mauga atiriri reke tuyu umiririe ni tondu wa ki ni tondu wa mwana reke tuikaranie tondu wa mwa no riu aria twina thaa ici ri ni kiria uraigirira metha iguru ti mwana mwari mwana rikana na kwa kiyururagia na tondu mwana gutire hindi agatia utuika mwana njoroge ri gapu ri ayu no kwa kiyuri ni muciari ri no yuri ni kindu mwari mu samahani muciari to niwe mwari mu wabere muturire-ini ri na tugaga maita maingi muciari wa mami niwe muciari mwari mu wabere muturire-ini ciaro cia mami nicio ikoro cigite kia mbere uthio wa mami niguo ukoragwo we blackboard ya mbere ya mwana na kere ure fafa wao ri ni headmaster headmaster ni aga mamu wao ri na niguo athome blackboard ri mwana ucio no nginya kwa kiongithio andu athi kici marongithia matirongithia niguo nyondo itikagwe iya te nigo suha nigo suha na ndi njuga maita maingi wo ngithia na kuongithia no irigwa ndimahithaga ni ndimahithaga uko ira nginya bebe ciere no irigwa ya wera wongithie he kindu tangihura senga ndungihura ukoro senga my friend tarke tarizo ke hari ha family gukoro mathina ma family ri mwana mara mu affect na njira riko good family ne he kindu itagwa tuge atiriri ni family ici cia covenant kana cia kirikaniro muthuri na mutumia na ngoragwo hete gitio family ciothe to no turona whether ni single family kana ni covenant family niona mwa andu marauga ati ciana cia single family ri ni irora fara single pa ni irora fara no ukona ati ri o kuo ri hari ciana ci rugamitie okay no ukona ringi ri aya ngi aciari ari ri mekuo mari ari no ciana ciumire dirisa andu agutumira murango so ni maundu ma dynamics koguo ureri ni wa ciana muria muthuri na mutumia mutakuiguithanie ri he kindu itagwo triangulation triangoguo ni gukinya kimera kimera ya ukirana na muthuri waku kana mutumia waku miaka magana mana teria Jehova akirie ciana cia Israeli ni gukiranagirwo ni gukiranagirwo tarugamira hau murewe ni rotivi ndikara gikuringanagia kwina mutino wa hanika wa thukuru itagwo Precious kuria Talent Top School kuria mwena wa Ngong Road haria kwina Race Course na ni ngikara gigu ni kirona twandikite hau thi ati mutino ne urona ni mihango ya kugeria kweheria indo icio cia momoka to ni mirango kana ni thingo cia kirathi kia momoka na kiuma na ciana kirathi ni horo wina kiha muno muno toraka kwa mukira rucini ni kirona bisu cia hinahi tuika tukurehagira na njira imwe kwa imwe na tuguthi kumenyega yo ni mihuko ya ciana koguo ni horo wina kiha muno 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 na turera ciari aria mena ciana ku pole ni sana uthiru tumenyekte ona ati ya wegie kana kwina ciana cingiko cia gurara uru no oria mohoro ma meguthi mai tukinyagira tuguthi na mbere na gukumenyithia ici ni bisu cia imwe kwa imwe cia kuma cukuru cio wa Precious Talent ni kuria handu hegwitwo Ngong Race Course opposite ni horo na kiha muno tondu ici ni ciana ciuma kirathi na kirathi kia momoka na ni turacakaya na inyuĩ ciana aciari tutiri turamenya uria kuhana nginya riu tutirĩtwo kana kwĩna ciana cia gurara no iria cia gurara imwe ni tondu ni twarĩtwo thukuru ni twarĩtwo thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital tukumenyithia maingĩ muno megiĩ ũhoro ũcio o ũrĩa marathiĩ na mbere gũtukinyagĩra na nĩ kĩrona mbica icio tũrakũrehera cia njĩra ĩmwe o tũkĩroraga icio no tũrarora ningĩ iria ciĩ mũciĩ nacio na ciana iria ingĩ ithiĩte na mbere na kũnonorĩkio na gũtũrĩkio wanjĩra he handũ ndakũrũgamĩria
ndauga ni gukinya akimera no amenya muthuri na mutumia ri andu aya matia ciari to family imwe na ikoro ni muhitanagi na sister yaku ka brother yaku ri mukakwaniria thiku igira na murari anyungu imwe hau ri na ginya murakoma nyumba imwe ri no uyu murasamania nake na mitugo ya miaka 25 Draya mwana ucio kanya ga gutuika mwana already riwa tuikire manager na crisis manager wako umucio cio agathi cukuru niwe HR na nikio rona nginya ihigo iragwa tondu twahikirie twahikirie turi atumia na tuhikio ni athuri already matuikite crisis managers mati atuikire ciana riu maigira kihiko inire mara expect ni doka gapure itagire haya dokita na gitingia no nginya unjihuririe anda kuyuririria ukona ndo me maru atiriri ha hoguo ri ndakunukirwo in English we say missed opportunity, I mean sita watia expectations unmet expectations na riu nguo ruga amto ruga atiriri ni oyo ainda kunukirwo e kire ndona tikio ki tikio giki maundu maya maru makura yu muno mwana ni atuike ni atikire utuika mwana na mutige gutuma mwana a internalize feelings ciaku ate arahura kindu itagwa riri turayangiwa trade iri ari a history agacoka gathie cukuru mwana ci kwaga gucina cukuru tondu wake na nikio onagia social media ine na by the way ni nyingira social media ine kurora profile pictures cia millions kana sia awa tu ando wa dogo ukora mono cio awito bisa awito rimi mothe to wika to gutine gito no gido cio gicoka mwena uria wa ngongu uthukurini wa ngong risk wa top talent thukure so precious talent kuria mwena wa ngongu tuika to gicoka gya ku tondu kwina mutino hanikire umuthe kiroko na ne ndaika nini muno hitu ku kuma riu kirathi kimana arutwo kya momoka ne urona ni mihango ona ndirerorero tawe tondu ni bisa cia imwe kwa imwe ino ni mihango ya kugeria kweheria idosisia momoka me ne mahiga bao mafati na ngoka ndwea mwarimu nduta ngugito na mwarimu nimeko heridishi na jirele yagireere ati akorohi he mundu imwe kanaga kwa mita kuo na mofitha ahoga stiganite matogereto ne ndo mutharafa mutune ni uramona haria makigeria kweheria maragara maya no tumetire maragara kana nituge idosisia isisia kimomoka tutrali horo wa bao mafati na thingo cia momoka na ni horo ina ki hamuno na trika tugithia kwa mmoja totilia niko kwa mmoja nyonge bitrisa lakini nadena ono yo no afata to ndio horo wa kuma ndio horo na ni shukuru na ni ra imagine family ya mushiari tari mushiari yule mwana wake kuera igu atia tondu we mutarani tha icio ngimwira atia ndaika ndu mwira atiriri abe yo miririe na he handu hakinyaga atiriri hakinyaga utaithi waku hakinya muico na riu ni ona ta history yaku kinyite muico ugie na mwihoko na umenye atiriri akorohe na tiakorwo he ciana cikuhonoka na waku ni umwe waho waikara na mentality yoguo ri ni ukuhota gweterera umenye riu mwana waku ni muciari yo ihurite maida na riu umenye he muciari urokirie mwana na atengera cie barua kuma ndarona tv kana ndarona tv ni thimu arahurirwo na riu kuringana na mukinyaniri wa ndumiri wa ndu aguku gwitu Kenya ri ni akahurirwo thimu kama haya ana na sukuru ya mwana waku ni agwa atiuka he mwana uyu nukete no anyita because the way we relay information uraha mundu ucio ona mbere akinyite the site I mean the scene of accident ino ni mutino wa hina ino ndu te hari ni ndu te kwiharirie by the way ta mutarani tondu we counselor na nawe ta mundu kimana counselor uhoro wa kuhandle emergency wita mundu agire ku handle emergency na jire hana tie tondu tutihana ine ithuothe ta riu haria ri andu aria mutharafa mutune kana andu aria meho counselors ri he ndu matayo no ko makira acio riu aciana ciao ci suku ine yo riu no ko kimera atiriri ni ndiramenya uri uraigua ni uramuhenia uramenya ta ni we kira tuine kiu
Ruone personal. Ruone personal. No to ria mathiko ini. Ni ona mundu agikwiro omuthe. Ndimuhura ya thimu omuthe. Njetagirira arire fiu. Tondu aike ona gige gutira ngimwira ate uti kindu angeigwa. Riu ha ha ri the only thing that they are supposed to do. Ni koma hakiru to psychological first aid. Yeah, just stay calm. Na reko ekiate. Tondu maithori ruwa mafangite kumono nginya maume. And maithori by the way, ni makoma therapeutic. Ikoragwo I dawa. We are kunu gutuma aikare calm. Na is aware of na ni arembenya ida ni twana tututuni na turia tu matu taima kirathi kire kya momoka tutu ngitu na tu mundu kana taku kagire kwirwa ati muciarigire wikati na kana taku kaima gaeti makirathi kya momoka ya gikikingi na nikona ringi tungitukiugiriria kana gugithie thina kiria kiega muno kungihoteka gatiri ni hari ari aciari amwe ni mauthire mundu athire makio gura ciana icio ni cieherio hau tondu o uria ciana icio yaikara hau noguo biseo irathie ikiingiraga hakirini no menye hakiri cia mwana ri itihana cia kundagikeno cia kucina mathoranyo maingi muno ma miaka mingi no mwana ri ara connect direct tondu kiugo yake thaikeno kihana magnet riu undu uyu ri no muthukirie muturire forever aikara yagithitukaga ara mwanginya no ikara cukuru kana ara mwone guikara handu we wika aciari matari ho umenye he mwana ri okuwete muthu ndaroka cukuru na kambia kurio ninda ama icio cia strategy cia kuria guthie cukuru No, Monsieur, I'm a force. Oka sukuru yeko. Leo mwana ntondo alizoni yake ri akona teri. Nitakuriha gwoku kiya. Mami agoka kunjuraga. Niko murikithia maundu ini tamaya. Tondo alizoni ya mwana ritio ya mundu mugima. Kogwo kungihotekeka ciana icio iria kicie ku sukuru ini. Kungihoteka na kosi arithmati cio eteri. Ni cieherio haraihu raihu. Kumana na area no ya mutino. Ona ruto tamagire kweherio ku fiu. Dagike no riu. Gutiakoro mutu ona mwethu. Dagike no utiyo nokora murutu mwe thukuru. Na tari aciari ni marerorera ringi muciari arerorera ru arabanga thabari. Ringi tokoma nake ni egukite ru arabanga thabari ya guka. Agiuka na macira mahana tia. Pardon dinanyi. Muciari ringi ni areciria ru guka ru haha. Kana agiuka kokora mwanake kuri ari kana ki. Agiri uke na maciria open kana agiri uka hana tia. Here do mwe dagike no. Hakiri cia mundu dagike no cia muciari tocio dagike no ri. Ni njatukangu. Asi atoka gente todo aki ura ndogo kinyiri urakinyiri uhoro no ndwonete na ndaike no na kwa nyumba ri ona atiri arorete tv uthi kindu angiona to hakiri ciake ki na hakiri cia mundu ikoragwo ithondekete in a way that tuonaga uthoku wa maundu ukira ugaciri wa maundu riu tu ya muciari tocio atiriri ni athie na roho ya riri ni gukwagirira maundu ni makwagirira na mwana wake ri ni umwe waria massive na ngithia kore cia mwana wake e thibitari ri agye na umireru ni atangikirwo na igatwiraga andu atiriri hari ora ikara ikara wega to no ora ciana ici riu cie cukuru no anyita hi koguo no acitangikira uri auma hau hakuhi tau dagike no undu ngihanika muci muci ri ndi ha kwa ndie kuo ona ndiri muci no gutengerera ni uri we hakuhi ni ngorage mundu ni ekirie yani first aid tondu ndi kuraihu so na tuga trust mundu ucio iri kinya ria mbere ko twiria ciari atiriri twambe tu o tugithiaga ri ni undu gathi ukirike wone ngai na kou bara ri wambe trust atiriri ati kwi na andu handu ine hau maratangikira na muoroto wao ti wa kuninukia muoroto wao ni wa gwika atia gucokaniria na ku make sure ni hagia na andu aya matihithio ni anini piu na gutiri mundu waku handu hau kuringana uhoti wao haria ukinyi ni horo na kiha tondu kaingi mwana thukuru ni kwagiria ukorwe safe muno kana muciari atigite mwana thukuru akoragwa ki expected ku ndiku mwana e safe piu ona ukira kuria kugiguothe ani gwenda kuga atiriri in connection to that muciari to kuri hafisi ni to thia to kahura tua kuria ni irathomera tondu he maundu mage ni ndi okay ndienda kuruga mbere ya ndarama he maundu mage ungithi wone wone haha ni hakagia no gwati na wona handu hanika hekagia no gwatire mukambia gweka atia mukambiria kuoya makinya ori muciari wari waruga atiriri githomo kire gia tuhu kuona mengetio kiria ciringi magana meri gwekuo ripea ya muthemba ri mukambia kuoya headmaster ni aria mbia reke tuthie na mbere na kuthi na mbere kwirorera kwere kumenyithia mwirorera ira kurathi na mbere kuria thukuru-ini wa precious talent na red cross ona matire maratuhe maratwira twana tuna ni twatoro thibitari twana tuna ni twatoro thibitari-ini ya Kenyatta ino ni kuringana na ruhonge rwa othaitiri rwa red cross maratwira ciana inya
Nishia tuaruo, the four taken to Kenyatta National Hospital. Mm, kana, mm, siya nenya, nishia tuaruo hospitali wa Kenyatta. Shigura rete, na nidhuda wakira avi kimwe. Dhukuri niwe wa precious talent, ureto precious talent. Kumomoka, hali haku ina race course. Kama u, nigoda ukule hea kuhene gada tukitu waliri ya dituwe. No, uli horo inake hamuno, eh. Muna, na dhukuru tuwa doji tuliashia lindona ginya ule ne PS wa gidhomo, utuwa Belio Kipsang. Nde muna ni alike uki nyahari ya nigeda nagoka nigo tuhe dumireli. Tuwa ndumiriri ya yagiriire na tumenye gwathia tia to ni uhoro wina kiha muno mundu gutwo ni uhoro murito muno rucini ni na makiri ditu na ciana ci thukuru ni uhoro ditu na ciana ci thukuru na atu na guko na ni mande kiambiriri akiurugia kiumia mwana rokete thukuru ni gakoragwo ni maundu ta maya ri ni uhoro muru no reketwe terere ni uhoro wa riri ni uhoro wa riri ona thirikari riri kamau kuroraga kuria ciana ci toira thomera ri uno ni undu wao ni uhoro ni uhoro wa thirikari ni gaturaririe na Beatrice tugithia na mbere kumiriria ciarire hi mwana wa gikoro ni kabwe kare gatoro tututu na twatoro thibitari to kuringana na nao ni undu wa kindu daika igiri hituku maratwira ati ciana igiri ikindu daika 30 gwe hituku ciana nyanya ni twariro thibitari kinyata ni cigi ni getha na ni iratha itirwo ni getha iro ni getha igithondekwo to kwihoka maundu ni makwagirira ii ni horo ina kiha muno na ni rucini na ni mandi wetagiria ku imagine we nyumba nyumba egwite wiku thini ya momoka no ngane kirathi gya ni kirathi kimwe giri korogo tikia gorofa na ni gya tikia gorofa ndaraka hena muciari haria ye na muciari ru muciari toria agirire muciari kae magire korogo muciari aroneka tari muciari tuti ayo tu asira ko ya muciari tuti ko mutwira ye no mukira wake hana mudo mukira wake hana ndu ni hedaga ru ta ha mutarani hedaga tie ndu ta ya ru mena kieha na kiria nona ni haje kiro rugiro rero ndu matikahe tuke hana ni gatha in every scene of accident adu ya makinyaga hau ari ari to ari de crossire ni makoma makigeria kurigiriria gutikagia na new injuries ati ona nyu moka kuhonokia ri kana kuoka kuyone na Kenya turi yeno ri muno inyu moka kuyonera ri muthia tuka part of the muthia ingira mutiro ni ucio ni ngende ukona ndo ingi uri ti othe mokete kuhonokania ni mokete kuia ni guo ku mundu renda gukua bao ucio ku mundu ramereria mafati macio matori angi makua kuri ungi ona kuia bagi ya mwana na itiria ndirona ha hokete ndo mitheba meingi ni kora kona wira to wenda gutigirwa aria mamenyerete kuruta andu aria madiraga na disaster na muno muno githi ti acio Red Cross ya mudara famu tune ni ara katari kuru ye gicagine ni yani guko gong race course ni hado thaini hani ni hada dagureti kona ni ara kana thukuru ya hari undu woiga na ndaigwa ndu ucio wangucereria woga aya maroya ri hihi ni maramenya ni ki ki hau ki hau kana no korona kidogo tokuya ni ifatiru wo tondu ifatiru ruria mundu utihie mwana kana twana ma tondu he undu ni rwana uria ngai ni agitagira twana munoi he undu uria ciana cigitagira tokoro ringi ona kagwirirwo ni kinyamuga ngano atira kahutitio ndu ringi muere wa kinyamukiu ringi ugeka kahararia kahararia kana kindu kigithukia makiria tugwa ni ngwihoka ni mundu ra coordinate mu we fango ni ra komi coordinate na jire yagire no korona kana tare kureka kurarika korona kana tamarekia ndu kimakirathi kimwe kimokirathi kimwe ngwishira tire na ugwati munene weka we si ni makiwete roro ko hoka wito ni ucio no to kwitukira mu rori ra kurathi na mbere ririkana mihango no ya kire no irathi na mbere na kuringana na tweet ya mbere ya Red Cross kindu ndaika thaigire gwo na nuthu ko ndaika thate thiru maturia ti ciana inya ni twaruo thibitari ya Kenyatta ciana inya ni ciotari thibitari ya Kenyatta ci na nguraro tondu kina ni irata angikirwo kuria thibitari ni nene ya Kenyatta ni no twa tina mbere na gweterera maundu marame guthima kiyumagiria kamau kamau ndio ngiuga ati ha ni hari mundu arigagwo ni aria ni uria ngiuga ha ni kwirorera na kuhoya muno tona tu twatihio tuone na angikorwo kangika kwamita guku karutwo na tugio togo igare ngai ni agitagira ciana muno kuongerera ndu ngiguru wogo ni mahitia
Mutarandirero ugoka ringi tondu maundu mani gutwigisha matuhingisha nitukwanjitie tuma na direct jega muno ya ciana na aciari na ni ngukuhe muthenyo ngi uyu wa uyu tiguthuka wathuka ni maundu meyumiria ithu wira itwa mohoro ukaga tukora tuhana forithi uhoro umagira ohi nahi no tukora tukiaririo ringi kumire ngi no tukoho pure kumira ni mwegega ni na gaelewa eh na rukira kiha kama uni ati ni kirathi kimomokire thukuri ni wa precious talent ukora go haria Congress cause opposite na ona bicha ni wale hero hakuhi nigetha umenere hakuhi Nishia kuelea mmoja kuto Kevin ya turehera haku he. Ndio na maana mahigai. Ndio maradhi na bere, ndio maradhi na bere. Mafati. Nani donda, ni donda ndo makirome hehere. Ndio ni makigehereyi. Nikende uru andu na onikwenda kuhiriria muno. Niki utari na wiro raruta handu hau ri. Kaba guikara hara ihu. Nigatha aria mari na uge no menyo wa kuruta wiro ucio ri. Makage na space ya. Ehera tia kuitia gwetia gukunungangira hau. Ehera. Mudu agethanaga na rufa waku we. Ungarethana na ibati, ungaretha bagi ya mwana. Mudu utari na wira ri. Wirorere wikura ihu. Uhoro umenyeri tugutigira Michael Jega. Michael Jega ndenda ona warikia ukioha hatiraimo tokite tukuma woka haha Jega nigetha tutige twakuhandela oba uni uhoro wake hotukorire wa thukuru kumomoka kure mwana wa Gong Race Course ni thukuru wa Precious Talent na kuligana twitire gutumetwo mbere turi tunakona mbere turage tukairie gucaria hi ni ciana ciana ciko ciagurara no tukuritwo ciana inya ni gutwaritwo thibitari thibitari wa Kenyatta no ni kuligana ndumiriri ya Red Cross Norwire rona na njira imwe kwa mwethaici ni bice cia mihango ya kugeria gutheria hari ya kirathi kimomokeire thikana thukuru cikoragwo hari ya Gong Race Course ni uhoro wake hamuno urokire kuoneka umuthi kiroko na gitareire muthuri ugwitwo Mike ona Mike yoka nigetha tugike ati nigetha tugigutigire tugitigire muthuri ugwitwo Mike tugenigetha tugire Mike Mike nigetha ugithina broka ukwireria Mike oje ukwireria ndugakungioka tu ukwana te Mike Mike ni jogi nya maundu ma security ri nyumo na tumana business lo mamutara ni wito twaragari gutira maundu maingi muno no ndi ndorore ha tondu we ni jo maundu motara ndi ndorore bice no ture maundu mota tondu maundu ma security ni umoi ndu ha wagirire henda gatia wa mbere bethe ni mwali wega muno higo sio the ungikane kora handu ta haha undu wa mbere wa gwika thengaho thenga thengaho tarwa ndu takinya mutagiki akondu no ndureka handu hahari heraho uririkane ikoni nyumba momokete ndoi kana kwi mutungi wa gasi kondu ko oralik ndoi kana handu hau ri hauma na maundu mangi ona we mwenyewe mangi kugutheca kana meke kaundu kugu no wega kwehera thini wa maundu tamaya undu ngi nguko nginya na marima ye waya cia thitima kwe waya cia thitima kwe manhole no we kole nyingi no igirire we kole uguthiete guthara ndu nyingi no uratha we rehera hathara we no eri wacoka kwirehera hathara ni uthire kweria kihigata gikiareheria ringi he mundu hau wa na nginya ndaina kindu gya kwinyitirira moko mau make maundu ma nyingi ni twacoka tukauga ni wega muno ona county na bururi aka nige ukuita irio ma mwathani ka ona ka lunch box hau ni wega county na ni wega bururi ukorwo wina emergency service team ati higo sio the ndu to kihanika to no na ru amati na indo na cia kwigitira amati na indo cia kuruta wiro cio tiga reflector jacket ina ha ha ri ni ati ongi ona no ra coordinate taru ha ni handa coordinate coordination ya horo to yo one again they ni wa kodu ta guko to thukuru to yo ni kwagiro no koro na fire assembly place hali asia na cio the sigo semania cio ko head count ketutike kwaje kuranagia tiriri ni nganie mau maigana ekuma ndo igana na hiyo nuko na fire assembly place no ni dikiwe no guthitwa githina mbere tugithoma maundu githenda kumutiga mwena wa ihura muthe murariria ki kwaja umuthe turariria undu wegi utongoria wa bururi jumatatu ni twenda kurora kaingi uria maudu mahana kaige saturday na sunday ni sio si ajagia guthondeka kwamba kiondo kia week uri gukorwe hana kwa muthenya umuthe ni tuko twikiandiria maudu megi ukiria joe ukiria joe no mu ono ni kurumirira ndeto no nginya tumenye hari age gukorwe tutwarite ino ni tuko tugithie na mbere nayo ni tuko tukira ndu uri akurathie na mbere na hari uhoro uyu ugikinyite na niki yatuma kirathi ikorwo gikimomoka
mwega muno mwirori wa Inoro TV hano ho ditugo tiria tafaraito ya Inoro rucine tugutiga moko ni ma Michael Jenga Michael Jenga mego corona ndirito ihurana ngani matiganite makereri uhoro wa uria furori uhana no no makeregeri uhoro wa uria furori uhana uni umwe wa maundu mareme ko makirumirira na njira daya nigetha matwire ni ati agwathie no ngikumenyithia ati ni ati kirathi ni kimomokire kuria thukuru ni wa precious talent ikoragwo hari race course na ciana inyane nginyagia riu ni imenyegete na igatoro thibitari wa Kenyatta kuria thina mbere na kwamukira urigitani ni ndona PS kana mwandi kimukaruthini wa ministry ya githomo gutwo belio keeps Kipsang ni umwe wa atongoria anene ya thirikari ya Amerika tigwikinyia haria gikaro-ini giki na meko makihena ndumiriri ya gutumenyithia uria kurathii na mbere ni tonjoragwa githeji handu-ini ha mugeni ira tuma nake mutarani Beatrice Muragori kama utu triha nigetha tuge Michael Jenga ni ndathi bypass aya bye Jenga ni wiko ko ni tukwira uria kuhana eh Jenga ni wiko aya thank you na asante sana thank you very much Ya me lo acabo de ver, ¿no? Ya me lo acabo de ver.